Mr. Julius. Yes, sir. Korotia. Nidi na kaoru. Ngai ni atumenyeire wega pio. Yes. Na kahe thayo. Na kahe good health. Yes. Na tuwake na ukoro guko kameme. Na ithuĩ twakena kumuona. Na macio Ngai akuhete macio no mutuhoyaga. Koguo tukuhoya thina mbere na gukiriria gukuhe thayo gukuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha thina mbere na gutungata ciana cia Ngai. Amen. Na mĩciĩ. Pastor Jane. Yes. Kwerwo atia? No thayo wa Ngai. Yes. Gacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa kiheo kia muoyo. Yes. Na ona mihumu ti kindu gia kawaida. Niguo. Andu mamenyire ti kindu gia kawaida hindi ya COVID. Andu makigura mihumu ino na rimwe ikarega kuingira. Nekaga. Na rimwe mihumu ino tuhihagia free ya Ngai ikaga. Koguo ni wega tu ukira rucini ukira Ngai thank you ni kiheo kia mihumu. Ati ndire thibitari-ini ndirathi na njira na ndirariha. Yes. Gakira Ngai thank you. Thank you. Ona wega yathi na mbere na gwika maundu mega pastor. No thina mbere na kuhunjia uguo hunjitie. Amen. Kwe mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩte nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wanyu. Asante. Koguo Ngai aromũririkana hĩndĩ ĩrĩa mwamũkaĩra nĩgetha akamuhe thayũ. Tondũ mũtarĩ na thayũ nĩ wana rĩu na inyuĩ mũtingĩhota gũkĩrũga mĩciĩ. Nĩguo. Ngai aromũhe thayũ wake. Karibuni sana. Asante. Na mũcoke mwamũkĩre ngeithi kuma kwĩ members aitũ. Aingĩ nĩ maranjĩra nĩ njetereire pastors. Angĩ makanjĩra pastors makinya mageithie. Angĩ makoiga twĩ hamwe mũno koguo kũrĩ aingĩ ona matarĩ na ciũria maroria no nĩ maroiga twĩ hamwe. Koguo mamũkĩre ngatho icio. No tũgũkĩambĩrĩria na mathĩna marĩa meho mĩciĩ-inĩ tondũ maya nĩmo magĩtũrehire. Nĩguo. Twambĩrĩrie na SMS na SMS no twandĩkĩre namba-inĩ ya 20014 na tũkwambĩrĩria neno geithĩkai pastors. No yo akoiga ndikenaga ũrĩa mũthuri wakwa acomplimentaga my mom. Mara, you are so cute. Maita mau mangĩ beautiful. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wathakara mũno. Ningĩ akoiga nduhana kai wĩna ciana tang'ania rĩu. Yes. Akamwĩra you look young. Maũndũ macio mothe. Mami nake aigua ũguo acucikaga ta kairĩtu. Akoiga don't like it. Nyina erwo ũguo acucikaga ta ngaro. Erwo beautiful. Nduhana kawara ũrĩ wake ciana ta ici. Akoiga thank you. My son. My son. Na nĩraigua ndĩ young. Mũtumia wega niĩ ndikenaga. Ndatuĩka yanga. Eke njuge atĩrĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno tũiguĩte na ngũciria na hatwana handũ maũndũ merĩ matatũ ma andũ managĩa na ndũgũ na aciari o mother-in-law. Koguo ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo wĩ mũgeni na ndũngĩkorwo ũndũ wa hĩndĩ ya mbere. Na njuge atĩrĩ ũũ ti atĩ hena ndũgũ. However, makinya mau marakinywo rĩ nĩ megũtũma maitũguo na ũmenye atĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ ona kana nĩ mũkũrũ rĩ ayo tũ compliment maita merĩ matatũ rĩ na rĩu nĩguo nĩ araigua wega rĩ nĩ wamenya rĩu nĩ ũkuona ta hangĩtuthũka kaũndũ gatagĩrĩire ngoma njagio ũguo ngoma njagio haraihu ndategagĩra haha ona ũrĩa twĩkagĩria kĩrĩa ngũkũ mbembe kuma haraihu kĩmenya no ũrĩmĩng'e ya gũkuhĩrĩria. Koguo mũndũ ũrĩa areka no mbembe araikia nĩ wega ũmwĩre ate ũguo ndũgwĩtĩkĩra. Number 2 gũkompare we na mamu wanyu ta makaona kaba ũgĩkompare na mũndũ wa rika rĩaku kana na mũkũrũ. No na rĩu ya mamrugũrwo atĩ nĩ anga gũkĩra ti wega rĩu na mũtumia nĩ ekwĩmena. Mũthuri ũcio nĩ ekũbatara arĩrio ona nĩ mũndũ nĩguo agĩe na kĩndũ gĩtagwo wisdom to kĩrĩa kĩraga haha nĩ ũgĩ wa mũciarĩre. He ciugo ngiuga ũmomore gwaku. Tondũ rĩu wega mũtumia atĩ nĩ oneke mũkũrũ gũkĩra maitũ wao rĩ. Amwĩraga atĩrĩ nduhana kogĩte ciana tarika yake. I get the point. Ngokia kiuga ati the wife ni mukuru. Wige kiuga ati ni acario mundu kumwarĩria agie na ũgĩ atige kwanjia kwarĩria maitũ wao ũguo. To tutuĩkane na interest in the first place. Tareke Julie. Gũtirĩ handũ hangĩkorwo nĩ ũra compliment ta mother-in-law no hihi nĩ kweheria tension no gũtũma igue wega rĩngĩ ũkona mũndũ no nĩ arakena rĩu ũkenda kũmũkenia o kũmũiga igũrũ hihi o kaũndũ tu gagũtũma kũgĩe ndũgũ kũgĩe ũrata kũgĩe ũrugarĩ ona mũndũ ũcio nĩ wa break kĩũndũ kĩrĩa bari iria ikoragwo ciĩho no mwarie mwĩ free maybe he's innocent. I mean kana ndũngĩka ũguo innocent. Freedom nĩ athiĩ mũno mother-in-law he mĩhaka ĩkoragwo ho bwana Gatonye. Nĩ kũrĩ mĩhaka ya in-laws.
nä ko araiga sister ciake na cousins ciake no a mother in law a father in law nä akona mä haka ona ya mä ario ona tå ngä thi harä ithuä ruo na tagä kå yå rä he mä ario matangä aragä rio yao nä gä tä o kä ingä ndå kä mwä ra mamu gakuo kau nä gathakara må no. That's enough. No gå tindå ä he mä haka å yå nä son in law he mä haka rä o mũhaka ĩiguo nĩguo gä tä o gä tå re tondå he kä ndå kä ngä thiä kä nine gä tä o gä å gä thå kane. Tå gä thiä na mbere na SMS njä rai må ndå abatiä gwä ka atä a ndutaga wä ra wa kware mbeca ndionaga nyingä no tå tikä agaga no må tumia ndamå tigä ra mbeca nä agå ranire tå cebecebe twä ho ta rä u ira atä ndoka ndä rakorire arugä te spageti na itumbä na kanyama gä ciko kä mwe ga gå thä o ndä racigå tha iteke mararä anagä ra thä na nyau anjå rage na ng'aragu anjå rage na ng'aragu nä semina nä yarä ndä må rehe itanamå te å yå semina ya couples tå gå tũgathondeka ona ihenya ĩgeho nĩ ya singles ahetwo kanyama ga gå thä o gä ciko kä mwe na spageti aragahå ra thaburia iteke no ngwiciria kuhura irio teke ti wega tondu njuge atiriri namba one he kindu tugaga ta mũgĩkũyũ tiga kuonia Ngai nda tondu icio nĩ iria ngĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ no njuge atiriri ngwiciria nĩ wega ũtarĩrie mũtumia waku expectation ciaku tondu he andu maciumaga no menya mũtumia ũcio ota ũkorwo areciria ageciria aingĩre mũtũrĩre ta wa athũngũ akiona tũ spaghetti akaigua na kũu neighbor nĩ marugaga spaghetti na mince meat no we tondu wĩ mũndũ wakwa rĩrĩ nĩ ũbataire ũmũtarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda irio ici ta andũ akwa rĩ maiguaga mendaga ngima mendaga gĩthĩi ya gĩthĩi mendaga mũkimo gwĩciria nĩ wega ũmũtarĩrie ũmwĩre atĩrĩrĩ my wife niĩ nĩ ngwendete tondu I'm trying to imagine mũtumia ũyũ eharĩrĩirie akaruga tũ spaghetti tondu agacoka akagũra tũnyama tũu ũguo nĩguo athondeke tũirio twega no agacoka agakora nĩ waringa teke kuga atiriri nĩ ta ũrehete mbeca icio ũkaga nacio kuma kware ũmũnengere 200 nake acinyite aciringe teke ona no ũigue ũru koguo kĩndũ kĩa mbere ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ sorry nĩ ũndũ ũrĩa ndarekire ira no atĩrĩrĩ niĩ irio iria nyendaga ndaima kware rĩ nĩ ngima nĩ gĩtheri nĩ mũkimo nĩ ngwacĩ nĩ ndũma icio nĩcio njĩtaga irio otherwise irio tũtũ ndingĩhota kũhũna na ũmwĩre agerie gũkĩ understand ũrĩa ũtariĩ na nĩma mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ta mũtumia rĩ either ũkĩũria mũthuri waku ũkwenda kũrĩa kĩ no maita maingĩ ũigua he athuri makoragwo na preference ya kũrĩa kĩndũ kĩmwe throughout kaigua ngima nginya Sunday bata gĩtwaro gĩcenji actually ũgũiga nĩguo pastor mũtumia no ndareka na nia njũru ona ge na nia njega mũno intention is gwĩciria gabangĩte tondũ imagine ũrĩa tũirĩtu tũrahanaga thani-inĩ ngona nĩ tũthaka na mũtumia ũyũ mũtumia ngwĩciria arendaga gũkenia mũthuri arendaga kũmũhega surprise ta imagine surprise mũndũ ikagũthwo teke no ũtiga ũcoka kũmũ surprise ũguo pastor iga-rĩ tondũ nĩ aroragire mũtumia ũyũ ngoro-rĩ nĩ ahote kũmĩcokia tondũ rĩu ĩyo nĩ ĩcucĩkĩte yothe cia nĩ mĩario mekũbatara nĩ communication yao nĩyo etarĩ sawa tũrahĩtanĩrie na mũtumia na arona arathiĩ kwao tondũ ekwenda kũinũka ũtukũ na ndorio na maũndũ maingĩ ta macio rĩu ora ndiũĩ nĩ atĩ arathire kuga kwao tondũ mũrũ wa nyina nĩ arokire gwakwa arahũra nyũmba icio na arandutĩra mĩkana atĩ nĩ ekũnjũraga hathara ĩno ndatara nĩ ya kĩndũ 50,000 rĩu haha naho pastors rĩ ta njĩrai nĩ atĩa mahĩtania mũtumia ora gũciathire mũrũ wa nyina mũtumia aroka hũra nyũmba icio handũ hau gakũ involve Shivo bwana Gatonye handũ he maũndũ ma involve ona kana no Shivo kana headman ona borithi ona tũtanakinya kwa borithi tondũ nĩ gũkĩa restaurant nĩ maũndũ maya mangĩcotwo out mĩciĩ-inĩ ĩma mangĩikara thĩ na mahote gũkĩona solution rĩ nĩanjie na gwa Shivo ona Shivo by the way githĩ matikona borithi nĩanjie na Shivo tondũ acio nĩ makoragwo na athuri arĩa kwarĩria na gũcokereria mĩciĩ gwa Shivo koguo nĩ wega ambe athiĩ ahũre riboti ona borithi no ahũre riboti tondũ nĩ damage nĩ malicious damage no ningĩ-rĩ nĩ make sure ũhoro ũcio nĩyo riboti na andũ aya nĩ metwo na wario tondũ oguo gũthanga nyũmba-rĩ ona no amũgũthe korwo nĩ aramuonete nja
koguo ri either gethi borithi no nĩ thĩna borithi mũndũ ona no akĩohwo no ingĩona mathi gwa civil nĩguo ciarĩirio ta ndeto cia kĩmĩciĩ tondũ civil nĩ makoragwo na ability ya kwaria wega ndeto cia kĩmĩciĩ na makahota gũcokanĩrĩria na watho ũkarũgamio na mangĩkĩona nĩ ũkũbatara ũgĩtwarwo hatu ĩngĩ nĩ ũgũtwarwo no ndũgakire na ndeto icio tondũ nona nĩ arutĩte nginya mĩkana ya kũragana na kũgera ngero ĩni na rĩu ndĩramenya ũcio no eke ũguo ona ti mũndũ wa ĩno ti kesi ya gũtiritwo na ũhũthũ tondũ wa rĩrĩ nĩ wonete andũ makĩũragana mũndũ ũgũka mũciĩ gwaku rĩ akoraga icicio rĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩka Number 2 rĩ no njũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ wekĩte mũtumia ũyũ nĩguo ainũke aheane nĩkĩ athire kũheana kũ ũguo ĩkarehe marakara maingĩ ũguo tondũ no mũhaka akorwo he story aheanĩte onake mũtumia ũyũ rĩ nĩ nguga ndarĩ na ũgĩ no onake ona hena ũndũ I mean ndarĩ na wega tondũ ona family te ũguo rĩ for example agĩcoka mũciĩ ũcio rĩ no korwo he ũrĩa amerite na andũ aya gũtirĩ hĩndĩ makahe mũthuri ũyũ gĩtĩo koguo niĩ ngiuga ũndũ ũyũ mo involved ũkorwo ũtake makinya very serious na angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ egũgĩcoka mũciĩ ũcio rĩ nĩ wega mũmenye atĩrĩrĩ atĩ ndeto ĩno nĩ mwahinya wega piũ gũtigakorwo na ũndũ ũtigarĩte akorwo nĩ brother ũrĩa akorwo ti kũthiĩ no mwaka ũkorwo na responsibility ya kũrĩha damage ĩyo yothe icio family ĩyo no mwaka ĩrĩhe ngiri icio 50 mathũkirie tondũ at the end of the day ona mũirĩtu acoka nyũmba ĩyo rĩ nĩ indo cia mũirĩtu ũcio mathũkirie koguo ngaiga nĩ wega ũndũ ũyũ hinyo 100% kĩrĩa ndĩreyũria nĩ kana hena kĩhiko tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũrathiĩ akaheana na brother yake akoima agathiĩ gũthũkia kũrĩa gwĩ gwake rĩ na akona ĩ normal ucio no mũtumia ũngĩhoka atĩ no mũige gwaku still ucio hena challenge tondũ this is your home mũndũ gũtũmana na I'm very sure no korwo nĩ amenyete brother yake arathiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ ucio no korwo nĩwe mabangĩte akaiga atĩrĩrĩ thiĩ wĩkĩona nĩguo nĩ maũndũ maya nĩ serious koguo ngĩga atĩrĩrĩ of course gũtirĩ kĩhiko gĩtangĩakĩka no gĩhiko gĩkĩ nĩ kwenda makinya ti ma kawaida ũguo makinya megũikarwo thĩ nĩ mĩciĩ yothe nĩguo ona ũndũ ũngĩgekĩka rĩ tarĩ mũndũ angĩoka aringĩrwo na kũu nja rĩ no ko brother ĩno ndarĩkĩtie marakara make nona nĩ wega kũhinyia ndeto ĩno 100% na ndarora ngona mũtumia ũyũ tondũ no aigua atĩ endaga gũthiĩ oke ũtukũ na ndakorio kĩũria nĩ mũthuri na nĩ wona gĩko gĩkĩ brother yake eka ngona karĩ ciana iria ciĩtagwo spoiled nĩ mwana mũnanu othe brother no tũtingĩtua itua biũ atĩ nĩ maraikanĩra mũrũ wa nyina athiĩ agũthe nyũmba tũtingĩhota kũrĩkia gũtua itua rĩu tondũ ndũĩ hiyo na mũrũ wa nyina aigire reke thinjarire nake agĩũka agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ nĩ hinya mũno mũndũ aige ndathi kũraga nyũmba yaku icio ũgethiĩ koguo possibly mũndũ ũyũ okire agĩkora mũndũ rũme ũngĩ akĩmenya ke twambe tũthimane hinya no ũguo tũiga rĩ kĩhiko gĩkĩ gĩtangĩamba ona marĩkia na kwaria kĩmuciĩ methe kansela nĩguo mamenye kana mena kĩhiko kana matirĩ tondũ akwa aimaga kũ ũtukũ tondũ nĩ agathiĩ ũtukũ arenda kũũrio rĩ aimaga kũ na ndirakĩigua makiuge wĩra wa ũtukũ nĩ wega haha tũmenye makĩria hau menye ndeto ũrĩa cihana nĩ kũrarĩ na mathiko kwa mũrata witũ nĩ ndĩrendaga tũthiĩ macakaya twĩ hamwe no mũthuri aroiga aca mũrata ũyũ kwĩrĩirwo nĩ mũrata wa mũthuri ũguo niĩ haha nĩho twamenyanĩire mũthuri aroiga ndeke athiĩ macakaya macio arĩ wiki na Diancis aroiga nĩ araigua ngĩmo overcrowd atĩ no nginya rĩmwe ngamũrekaga ageka maũndũ enyika na aroiga ũguo nĩguo gũgũikara from now on ũyũ aroria is there such a thing nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ you are overcrowding me we nĩ ũrani overcrowd no njuge atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ endaga space yake mũthuri na mũtumia he hĩndĩ mũtumia endaga gũkorwo na atumia arata ake na he hĩndĩ mũthuri endaga gũkorwo na arata ake ũguo na he hĩndĩ mũthuri endaga gũkorwo wiki especially athuri mendaga kaũndũ kau na gũkorwo arĩ o wiki ona no igue nĩ handũ athiĩ na ngari akirĩte ũguo ageikara wiki na nĩ wega gũkorwo ũkĩrwo nĩ mũndũ ũkeragwo nĩ mũndũ nĩ mũthuri waku gũkĩra gũthiaga kuona ũraheo bara ya heho no rĩrĩ niĩ kĩũria kĩrĩa ngĩũria atĩrĩrĩ no korwo nĩ onaga rĩmwe ũgĩ push idea mũno no korwo kũrĩa arenda gũthiĩ we nĩ ũrenda gũthiĩ na no korwo rĩmwe arenda gũkorwo arĩ o just wiki no ndarĩ ahota gũkwĩra kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngiuga nĩ relationship mũikare thĩ
mukiheane handu muthuri wa kiaria na githuri uguo ri aikare thi ahote gutariria atiriri ni area iriku atarenda ukorwo wiho na no ukorwo he maundu maria maragia na athuri acio akaigua hindi ciothe uri o hau na he undu marenda rimwe kurikiria maria athuri no akaremwo kugia na opportunity iyo ko ugiwa atiriri wita mutumia ri he undu ungimuhega space no umuhega space muiguanite wega agutaririe wega ni area iriku atarenda ukinyange tondu agigutariria ena thayo ri ona ni ukumuhe gitio ti kundu guothe ti mai wife thia no mwakathie tondu ndamenya atiriri he maundu ekwenda kwaria kurikiria na atumia he mitheko mekwenda gutheka mari na atumia ndaikara hau uguo ni ndaigua ngino wa hakiri tondu atumia ni rimwe ni matheka muno ko ukagua we out of place koguo ni wega kurekagiria if it is your spouse ri akorwo na space gake ukoragwo wiki okay Bwana Gatonye, yes, that is a good opinion. I also look at it from another opinion. Muthuri wa thimathiko macakaya sorry athima cakaya mamurata wake kwa murata wake mamurata we macakaya matikona maundu maingi macakaya makome very programmed tu hamwe yes ko ni uhiki no tuge ni different no gu macakaya ri ni Bwana Gatonye gukora na two angles iyo pastor akiuga na joke ndore njuge atiriri most possibly muthuri uyu hena mundu atange urathie atangenda matungane na mutumia wake kaingĩ ũngĩona muthuri aga insist na guthie wiki iri is because there is something secret and private atarenda mutumia wake amenye na hii mutumia athie ri he undu ekumenya could it be ati kukwe na mundu hihi magathi nake kana roko mu keep company atangenda mutumia amenye tondu ndi understand energy yothe ya ruta kinya kugo ni gukuri ikaraga ni ta very ni kaundu kanini muno ni ngwiciria ha hena makiria yo gwa mi space tondu macakati kundu kwa mi space okay macakati kuo ni ko maraiga ati meguthia gucera na kwa na kiengi ku ni kana thuri ku ni tofauti macakani structure mugathi mukahoya mukaina mukaruta kia mukothaga andu makaeka ati magathi mukega andu mucie riu nguga atiriri ha hena muthuri ena kaundu kangi atarenda mutumia uyu amenye na mutumia njie kuhinguka maitho it is very true ni ko araiga ni kundu no riu ukaigua mutumia ne no muthuri ne insist ari thiage wiki kuma riu arenda guthiage wiki tondu riri he kaundu atarenda mutumia amenye possibly hena afia kando no generally ni hari kindu gitagwo overcrowding in a relationship mutire I would say yes kajuge it is true for me I say I would say yes ni kuri here mwe wonaga atiriri either ni muthuri because of insecurity ri he kindu gitagwo insecurity ndenda gutiga mutumia thutha arenda kumenya kuria mutumia wothe athiaga and that is what we call overcrowding tondu he time mundu arenda ni atuika suspicious he mutumia nake ni undu wa insecurity arona time muthuri arathie gwika mawaganu ri enda kumurumira kundu maundu mothe akiuma hani arenda guthie nake ndari na trust iyo na twanona ukaigwa na he atumia mahuraga thimu muthuri wakwa ni akinya ku ni onete muthuri wakwa menao iyo ugo ni kindu gitungita kiuge I would define it overcrowding kuigua ni ta urashekwo suffocating you urashekwo space yothe maundu mari urathie na niguga kiuga atiriri ni wega kuhe muthuri time yake tariu he andu mahuragirwo thimu kuma kiroko no ingira wira-ini mutumia nerenda kumenya kana wiku ora ni ari huragira arata kumenya kana ni ukinyire wira-ini that is what I would say etagwa atia ni overcrowding ya thimu na he aria moka okona ati ora no oke gukuraji kuona uria wikaire akaiga ni ndaimeraji no we ni investigation ereka niyo humanaga kuma na kindu gitagwo position ya insecurity okay okay maybe pastor no aige on her side yes pastor na on your side agu gwiciragia ndingi meta overcrowding ingia meta ritwa ringi no kuinga no gwa ke define no to ke meta overcrowding okay no ni nguga situation teno kuria mundu araiga atiriri kana keep you company no gutware gutire mundu tavatara kahinda gake wiki no ngiona mundu ni aruta mukana na kundu specific arenda guthie wiki specific arenda guthie wiki ndukana he uthirwo ciugo overcrowding mutumia tokorwo mutumia hindi ria muthuri arenda gukorwo wika mutumia nake ndamuheaga space kau ka muthuri kuhuhia ingika space o kanini uguo tutirarega Bwana Gatonye tokorwo mutumia nake da insistaga hindi ciothe everywhere uguo tutirarega angaiga atiri gutire mundu tenda kaundu ka hindi yake okay no anyita
gutire mundu tenda kaundu ka hinde yake no ngaiga atiri nie ndira insist no horo wa mutumia uyu specifically issue no yake ti overcrowding issue no yake ri tutingimita overcrowding. Yes, is the word overcrowding and that one is there. No issue no yake tutingimita overcrowding eno no tugire atiri he undu rageria kuhithwo. Okay. Sawa, akahuthirwo githungu kingi to kizungu mingi to gutithia ro hanini no ne gucia ndeciria tariu atumia mohandari ni mathiaga kundu mari atumia aingi agakwira na pongezi agaki kuria mahoragwo mbica mahutanitie nda maundu macio aturi tutiri nde kahutio igathathayo agaki no imagine go baby shower niyo sawa no imagine magika maundu macio makuhutania nda na ni jikarite kona-ini juga hutie bio thathayo wega. I mean, no kwe kundu gutari gwa thuri niguo ndaiga ati ni kwe kundu specific bwana Gatonye muthuri athini ethire mutumia nake athini ethire tondu taguo atumere tho atumia ri muthuri gutuika tamburukitie maguru hau ri ni very odd no anyita no nikio ndaiga ku ni overcrowding no ndaiga mwena-ini kesi ino ya mutumia uyu ri there is no overcrowding. All right. Haya, tugutithia na gwiciria tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatu ititigitie haraya kioria gikorwo wi nakio namba itu no imwe SMS na namba ino ni 20014 gacoka na ndeto ino ya app ino ya mwanya app ino itagwo Vuma na ya